Rukarithi witũ akuire Archbishop aumire Eldoret. Karithi witũ arakuire muthenya ũrĩa twakoretwo tauma State House Sunday. Karithi witũ akĩhurũka Monday, Tuesday rũcinĩ. Ndĩraiguĩte andũ makĩaria maũndũ maingĩ mũno. Ona kwenda mũũrie atĩrĩrĩ, andũ tauma State House no kwararirie andũ rĩ, nĩ makuĩte? Anjokeria nĩ makuĩte? Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga ruga ĩyo yoneke o Gĩkũyũ-inĩ. Tondũ ndikona handũ hangĩ ha kwarĩria Karithi witũ haha. Kei njuge ũndũ ũmwe. Ndĩra Karithi witũ aumire kũrĩa thibitarĩ wĩtagwo Karira. Ndamũtwarire thibitarĩ wĩtagwo Life Care kũrĩa Kikuyu. Mbiru ĩkĩnenehera mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩrĩo mũkũhũraga inyuothe na mbara cia bamĩrĩ. Ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Na akiuma Karira rĩ, SHA rĩ, nĩ andĩhĩire 100,000. Ndiakĩhĩtanirie. Ndĩtuĩte nĩ wega ndĩreka rĩ. Ngĩthiĩ kiuga SHA nĩ kũndĩhĩire 100,000. Na mandĩrakwĩra ciarĩ mirioni 1 na 800,000 ĩkĩndĩhĩra mana. Kuga nĩ andĩhĩire mana nĩ ndahenanirie. Niĩ ndaugire atĩrĩrĩ nĩ andĩhĩra. Rĩu na hĩndĩ ĩno rĩ kwĩna tũbara. I'm telling you my friend. Nĩ kwarĩ kũritũ mũno ndamũruta kũu ngĩmũtwara Life Care. Mbiru ĩgĩũka ciringi mirioni 2,500,000. Tiga nĩ mũrata wakwa ndahũrĩire thimũ hĩndĩ ĩyo. Deputy President Kithure Kindiki akĩnjĩra Karangũ nĩ ngũkũhumba thoni. Ndũgathiĩ gwĩka harambĩ kana kĩ. Ũreke SHA ĩrĩhĩirie kũrĩha. Ũyũ nĩ thibitarĩ ya kerĩ. Ũreke SHA ĩrĩhĩirie kũrĩha. Icio ingĩ nani ngũnyitĩrĩre. Mũthuri ũcio ona angĩkorwo ndanoka gũkũ. Mbiru ya Life Care ndarĩhĩirwo nĩ Deputy President Kithure Kindiki. Niĩ ngwenda mũhũrĩre rũhĩ rwega. Na ithe mũndũ ũcio ndanjĩkire wega. Rĩu thikĩrĩria. Karithi witũ acoka tũgĩthiĩ kũrĩa State House. Na nĩ wega njugĩre haha. Nĩ ona tũgĩthiĩ State House mahoya marĩa ndetĩtwo DMC. Nĩ Archbishop Senior our chairman. Saminene and Paul Gathuo Archbishop. Karithi witũ ndamũtigĩte ICU mũthenya ũcio. Ndarwarire nĩ tondũ nĩ ndathiĩ State House. Ona itathiĩte arĩ okay ICU. Rĩu ningĩ rĩ, nĩ ndagĩthiĩ harĩa na ndaheo kamero na ndakĩaria tondũ ndĩ MC. Na mũndũ egũciara ciana ici ciothe gũtirĩ wĩra atangĩruta. Tondũ no nginya ũrute nĩgetha ciana cione kĩ? Kijana Musafi mũratwĩra tũtige kũruta wĩra twĩke atĩa? Na kwanyu nĩ kũihũru. Mũtireke tũikare gũkũ kwĩna vacancy. Kana itiguo? Ũguo mwatuona kũrĩa ithuĩ tũrarutĩra mũnene wĩra, rekei tũrute wĩra, ona inyuĩ mwĩ wĩra. Githĩ kana andũ matirĩ wĩra? Niĩ kũnyitanĩra na Wanjiru biũ ndĩmwĩre andũ mekĩ? Rĩu harĩa hagĩrire rĩ, mũnene wa bũrũri President William Samoei Ruto, gũkũ tũrĩ nĩ polling station, niĩ ndathomeire polling station ĩno ya Kagio-inĩ, na thuranagĩra kĩrathi kĩrĩa. Harĩa nĩho ndamũthurĩire niĩ. Itoĩ nĩ akandeithia ndigĩtwo nĩ my brother. Mbiru family ĩno itũma. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩoĩ mbiru ya my brother AICU. Ĩrarĩhĩkire atĩa Mheshimiwa Sabina. Ndĩrarĩhĩirwo nĩ mũthuri ũcio ndaugaga wapi nduru gwake. Kaba ũguo ndathiĩte. Kaba ũguo ndathiĩte. Nĩ tũngĩrekire harambĩ. Nĩ anga mũiguĩte tũgĩka harambĩ gũkũ andũ a Kagio-inĩ? Njokeriai nĩ mũiguĩte? Andũ a mbarĩ ya Mũirũ tũngĩrarutire mirioni icio kũ? Nĩ tũngĩracionire? Ngai arandeithia tu tondũ wa kũmenya na mũrata ũcio wĩtagwo President William Samoei Ruto. Na ngwenda kũmwĩra tondũ Friday ndĩraigua egũkũ. Ngai ndeithia ngehura maithori biũ. Nĩgetha ngathiĩ ndĩmwĩre kabara gaka gakuma harĩa Ndiara. Gũkinya harĩa kĩa mũbira nĩ karabatara rami. Ingĩthiĩ hau njuge ũguo tũheo rami rĩ. Ciana citũ nĩ ndahĩtia. Rĩu rĩ, mũthuri ũcio nĩ ũrandĩhĩire mbiru ĩyo. Ndĩracoka o we rĩ, niĩ ndĩracoka kwĩ mũnini wake o ũrĩa wandeithĩtie hĩndĩ ya Life Care. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kogi na Mheshimiwa Sabina na Moses Kuria nĩ mwĩkaga wega nĩ kũndeithia. Na Mheshimiwa wĩtagwo Kĩmani wa Icũng'wa. Ndĩracoka ũguo ndĩramwĩra mũmenye my brother akua kĩmera kĩũru. Kĩrĩa andũ othe maranuma. Ndekĩraga post nginya ngĩmarĩria ngĩmera tigai kũnuma mũno ndĩmũkuĩre.
ndakwira numitwo nikio raigua ngiheana horo wa ciana citu ha Bishop JJ tondu rucio no ngarumo ringi njuri ucio ciagire guka niki tari ciao na itheti ciakwa itheti ni ngubataraga kugayania iria iguka na iria iteguka riu ni ciana ciakwa ciukaga na semester ya mbere ni yoka uhiki ucio ngi semester wengi ni geka atia tigai yuri mona nyene mututindikire muno yani ni tuli muhoya nginya rutha rwatindirira kuingira mukawa ni ukunjitikiria kuria it is unfortunate riu ni ndirathire ohe murata wakwa ngi etagwo deputy president mundu gwitwo Kithure Kindiki ndirakwira ma muthuri ucio neratunyitiriire muno kuhurukia my brother mutimuhurire ruhi rwega mureciria hamata ici no ciambike tugikirire tumicorobe na tutiri undu ungi tungikire no tondu muthuri ucio neranyitiriire Ngai aromurathima finally ngihurira muthuri murata wakwa ongi witagwo Kimani Icung'wa kiri mwitai Kimanongo ni hanyu ni njui ni murata wao madara muhurire maranjoera thimu aranjira karanguka nguteithie arandeithia nikio urona mathiko maya ma my brother mena ririo ndiracokania ndirariria arata akwa haha investors Adama Bishop Ben Ben Gitahe ayothe Martin wa Janet ndukamake agiko ndutwitia kuninire gutire kindu kingi kunina tamaka arata akwa inyu ninyu muratumire igongona riri riagire Ngai witu aromurathima muno ndi kwenda kwaria maundu maingi tondu ndona MC ni ukira na MC ni njui ari gukira arauga ikarathi John wa Fond Place no njitikiria injugie undu umwe mugikuyu no mugikuyu kana itigua tutige ikuga na tutigatuike haria heragwo gacathi witu ati gikuyu ni gia kionohu kijana msafi wakinyetera irima ngwe na ni rucio ni tungicemania nawe ndi muoyo ngunyitirire ndukagwe na ithe wetu unginyitirira andu itu tutiendanei kana itiguo Ngai amurathime na mwike wega thank you ni guka kunyitirira family itu na tondu ndariganirwo mabiu my mother in law amwakarwe guku na baba wao meko emurire witu tutire thina wa ciana na tutire thina wa ciari na atumia mutimuhurire ruhi rwega uria tarora nginya baba ni okire mahurire iruhi rwega nguga Ngai amurathime na mwike wega thank you ni guka Bishop atungatiria kwa thank you ni guka kundeithiria murata wakwa ne hodarikia andu karithi witu akuire Bishop aumire Eldoret karithi witu arakuire muthenya uria twakoretwo tauma State House Sunday karithi witu akihuruka Monday Tuesday rucine ndiraiguite andu makiaria maundu maingi muno ona kwenda muria atiriri andu tauma State House no kwararirie andu ri ni makuite ajokeria ine makuite ndiu niki gitumaga ruge yo yoneke o gikuyu-ini tondu ndikona handu hangi ha kwariria karithi witu haha kei njuge undu umwe ndire karithi witu aumire kuria thibitari witagwo Karira ndamutwarire thibitari witagwo Life Care kuria Kikuyu biru ikinenehera muno na hindi yo ri nirio mukuhuraga inyothe na bara cia family ngiriguo ngwika atia na akiuma Karira ri cari ni andeheire 100,000 ndiakihitanirie nditwite ni wega ndireka ri ngithie ngiuga caa ni kundeheire 100,000 na madara kwira ciari milioni 1 na 800,000 ikindihira mana kuga ni andeheire mana ni ndahenanirie ni ndaugire atiriri ni andihira riu na hindi ono ri kwina tubara I'm telling you my friend ni kwari kuritu muno ndamuruta kuu ngimutwara Life Care biru igiuka ciringi milioni 2,500,000 tiga ni murata wakwa ndahurire thimu hindi iyo Deputy President Kithure Kindiki akinjira karangu ni ngukuhumba thoni ndugathie gwika harambi kana ki ureke SHA iriheirie kuriha uyu ni thibitari ya keri ureke SHA iriheirie kuriha
icio ingi nani ngunyitirire muthuri ucio ona angikorwo ndanoka guku bill ya life care ndariheirwo ni deputy president Kithure Kindiki ni ngwenda muhurire ruhi rwega na ithu mundu ucio ndanjikire wega riu thikiriria karithi witu acoka tugithii kuria State House na ni wega njugire haha ni una tugithii State House mahoya maria ndetitwo DMC neck bishop senior our chairman Saminene and Paul Gadu archbishop karithi witu ndamutigite ICU muthenya ucio ndarwarire ni tondu ni ndathii State House ona itathiite ari okay ICU riu ningire ni ndagithii haria na ndaheo kamero na ndakiaria tondu ndio MC na mundu eguciara ciana ici ciothe gutiri wira atangiruta tono nginya urute nigetha ciana cione ki kijana msafi muratwira tutige kuruta wira twike atia na kwanyu ni kuihuru mutireke tuikare guku kwina vacancy kana itiguo uguo mwatuona kuria ithu turarutira munene wira reke iturute wira ona inyui mwi wira githi kana andu matire wira ni kunyitanira na Wanjiru biu ndimwire andu meke riu haria hagerire ri munene wa bururi President William Samoei Ruto guku turi ni polling station ni ndathomeire polling station ino ya Kagio-ini na thuranagira kirathi kiria haria niho ndamuthureire ni itoe ni akandeithia ndigitwo ni my brother biru family no ituma gutire mundu ngiuga ati nioi biru ya my brother AICU irarihikirie atia mheshimiwa Sabina ndirariheirwo ni muthuri ucio ndaugaga wapi nduru gwake kaboguo ndathiite ni tungirekire harambe ni anga muiguite tugika harambe guku andu Kagio-ini njokeria ni muiguite andu abari ha muiru tungirarutire milioni icio ko ni tungiracionire ngai arandeithia tu tondu wa kumenya na murato ucio witagwo President William Samoei Ruto na ngwenda kumwira tondu Friday ndiraigua eguku ngai ndeithia ngehura maithori biu nigetha ngathie ndimwire kabara gaka gakuma haria Diara gukinya haria kia mubira ni karabatara rami ingithii hau njugi uguo tuheo rami ri ciana citu ni ndahitia riu ri muthuri ucio ni urandeheire biru iyo ndiracoka o weri ni ndirathie ndiracoka kwi munini wake o uria wandeithĩtie hindi ya life care twina mundu ugwitwo Kogi na mheshimiwa Sabina na Moses Kuria ni mwikaga ni kundeithia na mheshimiwa witagwo Kimani wa Icung'wa ndiracoka kuo ndiramwira mumenye my brother akua kimera kiuru kiri andu othe maranuma ndekiraga ga post nginya ngimariria ngimera tiga ikunuma muno ndimukuire ndakwira numitwo nikio igwa ngiheana horo wa ciana citu ha Bishop JJ tondu rucio no ngarumo ringi njuri ucio ciagire guka niki tari ciao na itheti ciakwa itheti ni ngubataraga kugayania iria iguka na iria iteguka riu ni ciana ciakwa ciukaga na semester ya mbere ni yoka ohiki ucio nge semester wengi ni geka atia tiga yori muno nyene mututindikire muno yani ni tuli muhoya nginya rutha rwatindirira kuingira mukawa ni ukunjitikiria kuria it is unfortunate riu ni ndirathire ohe murata wakwa ngi etagwo deputy president mundu gwitwo Kithure Kindiki ndirakwira ma muthuri ucio neratunyitireire muno kuhurukia my brother mutimuhure ruhi rwega murasiria hamata ici no ciambike he tugikirire tumicorofe na tutiri undu ungi tungikire no tondu muthuri ucio neranyitireire ngai aromurathima finally ngihurira muthuri murata wakwa ongi witagwo Kimani Icung'wa kiri mwitai Kimanongo ni hanyu ni njui ni murata wao madara muhurire maranjoera thimu aranjira karanguka nguteithie arandeithia nikio urona mathiko maya ma my brother mena ririo ndiracoka ni ndirariria rata akwa haha investors Adama Bishop Ben Gitahe ayothe Martin wa Janet andu kamake agikorwo twitia kuninire gutire kindu kingikunina tamaka aratakwo inyu ninyu muratumire igongona riri riagire ngai witu aromurathima muno ndi kwenda kwaria maundu maingi tondu na MC ni okira na DMC ni njui ari gukira arauga ikarathi John wa Fond Place no njitikiria ijugie undu umwe mugikuyu no mugikuyu kana itiguo
tutigai kuga na tutigatuike haria heragwo gacathi witu ati gikuyu ni gia kionohu. Kijana msafi, wakinyetera irima ngwe na ni rucio ni nie tungicemania nawe ndi muoyo ngunyitirire ndukagwe na ithe wetu unginyitirira andu itu tutiendanei kana itiguo. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you ni guka kunyitirira family itu na to ndariganirwo mabiu my mother in law amwa karwe guku na baba wao meko emurire gwitu tutire thina wa ciana na tutire thina wa ciari na atumia mutimuhurire ruhiru wega uria tarora nginya baba ni okire mahurire iruhiru wega. Muga Ngai amurathime na mwike wega. Thank you ni guka bishop atungateria kwa thank you ni guka kundeithiria murata wakwa na ho ndirarikia.